Kĩgomano kĩa mbere kĩa atumia arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa waki bũrũri-inĩ kĩrehire hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte sector-inĩ ĩno. Matongoretio nĩ minista wa barabara no kwĩ Kipchumba Murkomen ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri honge itiganĩte cia waki ta KENHA, KURA, KEHERI-INI hamwe na ingĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrongoreirio kũhe hinya na mwĩhoko kũrĩ atumia rũhonge-inĩ rũrũ gĩtabanĩirio wabici nene cia rũhonge rwa KENHA na kĩaruta mweke kũrĩ minista Murkomen kũheana mũrũgamo wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi ciothe cia thirikari ireheagwo atumia na ikundi ingĩ ta mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa makoragwo na mawathe. It is not enough to have women registered and be active. My ministry, and I'm sure the agencies have told them, must give contracts to women who are women. You know, we know that there are men who have registered companies as women companies. Now in law, we say you must lift the veil. Ihinda-inĩ rĩu minista Murkomen nĩ athingatire atumia rũhonge-inĩ rũrũ kwĩyumĩragia na gũikia ihoya rĩa kandarathi ciothe nene cia mĩako bũrũri-inĩ. Guoko ningĩ ahinyĩrĩirie anyiti itemi kwaga gũthutũkania atumia harĩ ũheani wa kandarathi cia thirikari kuona nĩ makoragwo na ũhoti ta andũ arĩa angĩ. She's a girlfriend of the DG, the girlfriend of the minister, she knows somebody in high office. But when men get it, they don't say she's the boyfriend of the procurement officer. You know, this level of discrimination against the women must stop. Let women compete like every other person. The industry must attract more women or girls to take up construction as a career. The industry must recruit more women and encourage women within the defense sector to take up certain trainings that will leverage them within the construction industry. Mũrũgamo ũyũ ũrũmĩrĩire mateta marĩa marũmĩrĩire ũheani wa kandarathi ya gwaka werũ barabara ya Mombasa kũrũmĩrĩra ũrĩa yathũkangĩtio nĩ waki wa barabara ya expressway. Kũrĩ kambuni ĩrĩa mwene nĩ mũtumia gũkĩrĩkana aheirwo kandarathi ĩyo tondũ mũthuriwe nĩ mũteti wa mwena wa thirikari. Nobody will bother to go for the facts to ask themselves when was this company registered. And for the first time, I'm sorry, I had to ask the DG, and this company, when was it registered? It tells me it was registered in 2009. How much work has it done between 2009 up to now? A lot of work. How does she complete her work? Yes, on time. Okay. I asked, when did the husband become a member of parliament? 2017, which is almost 9 years after the company has grown. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.